ndatuika speaker ira akoretwo speaker miaka riu hakuhi kenda mwaregete kumutua mwaria wa Mount Kenya 2014 niki kana 2013 hatire na kadi yake utetia ha captain bururi uyu ri uhoro woteti ndungiaga tondu every aspect ya maisha ri ni ri siasa nikyo ngukwirite tariu nie njikarite haha ri nditago kungwa muigai a Kenyan no njarie siasa iria ciothe ngwenda no ndekira ngubia yakwa ya patron wa National Council of Elders ndingiaria ki tondu andu aria ndongoragia ri ni ciama different na ni mirengo different no njuge atiriri hau ngwire ithuĩ tũrĩ athuri ri muno kiria kiratumakia ri ni kuona atiriri Kacuri ungirora mbica ĩrĩa ĩcokete kũhũrwo ngathĩti-inĩ andũ arĩa marenda itĩrĩ kwĩ hĩndĩ wonaga mũndũ witũ hau arĩa maraga raini hatire mũndũ wa Mount Kenya tondu andũ acio mareciria atiriri Mount Kenya ri ni maiyũria ndua nĩ maiyũria ndua nĩ kuga atĩa megũka matũgayanie o mũndũ wega cunjĩ atware gwake ũrĩa ũkũingĩhia ri nĩwe kũnene rĩu ri hau nĩho athuri tũrarega hau nĩho tũreka atĩa Mount Kenya ndĩkũgayanio na nĩ tũkũrega niki tondu riri Mount Kenya nĩ ta mũirĩtu mũthaka mũno no thaka wake ri nĩ kura milioni 10 ucio nĩguo anake maramumereria mata makĩmũcaria nikio rona ũmwe mokeire mabebe-inĩ arĩa angĩ mokeire makĩmũcaria meragwo nĩ ya mũrũ wa nyina na mũirĩtu ũyũ nĩ ngũkwenderia rehe kĩndũ njĩkĩre mũko mũirĩtu ũyũ nĩ arĩ ithe tago Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta no mũirĩtu ũrĩkũ mũndũ ũkũmwenda ri nĩoke na athuri akwao nigetha athuri akwao tondu bwagĩkinya kwĩ ithe wa mũirĩtu ri ithe wa mũirĩtu no ngakĩendagia mũirĩtu egwĩta athu na athuri acio nĩ ithuĩ a Mount Kenya na ithuĩ twathiĩ tũrĩ athuri matiaragia marĩ othe mũturi nĩ ũrĩa aragia nigetha athuri arĩa matwĩre atĩrĩ mwanake ũyũ witũ twarehe ri ekĩo mĩtugo ahana no nigetha angĩkaregana na ũrĩa tũkũiguithania ri tugathiĩ kũria athuri arĩkũ no gũtingĩtuĩka atĩ mwanake ariuma gona kuwa gathuku agoka akaingĩra Mount Kenya ona tũtiũĩ kana atigoragana kwao akambĩrĩria kwarĩria andũ aitũ gũkũ nĩ tũgwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo nithamu ũteti-inĩ kwa nja wa Mount Kenya na tũtigwe Muthamaki Uhuru wa Kenyatta atwĩrire rekei ndĩkie wĩra na andũ nĩ marona wĩra ũrĩa Gacuri tondu andũ amwe maragio gũkũ Nairobi makeri horo wa kahũa marari horo wa kahũa karĩa manyuaga harĩa New Stanley ũngĩthiĩ na gũkũ barabara iria ciakĩtwo bũrũri wa Mount Kenya gũtirĩ mũndũ ũkinyangaga ndoro ĩnĩmo mũgithi nĩ ũrahingũrirwo mathibitarĩ makinyire level 7 thitima kinya nyũmba cia ndoro nĩ ciagĩire no matikareka mũnene arute wĩra atĩ magĩtwĩrĩra ũrĩa mũndũ ũrĩa ũgoka agatwĩkĩra ona nĩ mararuma ũyũ ũreka atĩ tererai ũrĩa ũgoka nĩ wokamwĩkĩra ndiramerire igego rĩthekagia itimũ okay atiriri professor yes we nĩ ũĩ maũndũ moteti warora direct ino yothe gũtuo kwa mũturi spokesman kwĩna ũteti hau thĩinĩ na gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ nĩ gĩgaikia kura mwaka tũrorete kamũtangĩre ka atongoria arĩa marenda itĩ meyarĩrĩrie kũrĩ mũingĩ hihi inyuĩ mũrĩ athuri nĩ inyuĩ mũkaheana mwerekera wa kũrĩa Mount Kenya karora gĩũteti hau niho captain Ndiraigua taragera Mount Kenya ri twina county imwe nengi 10 no uge ni 11 kana 12 kuringana na ũrĩa ũkwenda kuga nĩ ũronire tukiuga governor no spokesman witũ wa kĩrĩa wa itũra rĩrĩ tutirĩ na partisan politics turari horo wa uthamaki wa itũra ritũ nĩguo ndĩroigire ira ithuĩ tutirenda mũteti tondu ateti nĩ tũmoĩ turenda mũthamaki mũndũ ũngĩtwĩra na ithuĩ tũmwĩre no gwĩtwo agatumwo kahĩka ka athuri mũndũ wa gũtumwo nĩ athuri ũrĩa tũkwĩka atĩa tũroiga atĩa reke twarie ũteti tũtiga gũtinda tũkĩhithanĩra maũndũ tũtikwenda kũheagwo direction kuma Surugoi tũtikwenda kũheagwo direction kuma Kanyoka Jaramogi tũtikwenda kũheagwo direction kuma Kaya Bobo kana kũrĩa kũngĩ turenda tukaragia as equal voices na tuge andũ arĩa makoretwo marũmĩrĩire ũteti ũrĩa tuthiĩte tondũ nĩ ngoretwo kuo political management kuma October 2007 kuma October 2007 nĩguo ndagĩrirwo nĩ thirikari South Africa ningĩrutĩra wĩra wakwa itarĩ ũndũ kĩndekaga ngĩrũka
gututeithiririe tugithii twagitonya thirikari uguo thirikari ya Kibaki ya Uhuru na macio mangi turoiga atia tukitia twegire tuguthondeka thirikari na andu a Rift Valley mathire magicamania Eldoret na ithu tugithii tugicamania kuria twacamania na ukuthayo tugibanga uria twabangire magithondeka mucamanio wao Eldoret uria mekwenda na ithu tugithondeka witu Limuru tugithii Limuru 1 Limuru 2 waigua tugicoka gucamania hare Heritage Uhuru agiuka na Ruto agiuka uhoro no wahinyetio gucia muthuri ugu to muhewa na Ikuru ni arathikiririo uria twikirwo no wari secretary no wari kiria mwandiki witu twatu uria twatuire tutiacokire kugukwo twathire urio tuthiete na nginya mwaka ucio wiriga guthira nginya hindi ya tangatanga erokire niguo turario hi agiothia cenjia giki tondu ri uria twabangite tiguo tukitete riu ri gutuika ati anake itu na iretu itu ni marerumaga munene magacoka magathie kuria megwithi gukiria na tariu maraugire thutha wa uguo kurathire tureirwo iratiriri ni wega uguo tweka no ni wega angikorwo tuguthie mwena wake Hasora Nation niguo gataka mundu gwitwo etagwo ati wa Kiharu senator wa Murang'a Kang'ata niguo arogireira ati wako ni tuguthie Hasora Nation ni okay muturi okay ngire ku anyitane na andu ariku acio na thii uria guthie ekwenda guthie wakorwo ti uguo megutuhurana kiboko kire maratuhurana ki nakio na agitara turamuhurire na Ikuru turamuhurire kuria ona Juja no turakimuhurire tondu riu ni haro it's a conquest not negotiation not discussion is conquest riu milioni 10 na milioni 10 na tukuhurwo na kiboko torereirio uguo tutiaririo twirwo niki turaheo so there is a Mount Kenya discourse no athuri mararehe na athuri maroiga atiriri mundu ni tugagutumira mwarie nake utwire kiria watuhe wakorwo ndugatuhe kana ni Kalonzo kana ni Raila kana ni uri ungi kana ni Mudavadi mundu ni tugagutumira kiria ugatwira watuhe ni tukaigirira tiri ni tuonekana nikio twikite atia tu deserve it wako tu deserve it ri na ithu twibange na njira itu siasa ikire hau okay atiriri ndenda tuhige ndina ndeka temo uguo na nuthu captain niyo ndenda ukuhe ndagika eno imo na nuthu mutongoria wa bururi president Uhuru Kenyatta ari kuria Sagana na maundu macio mothe murekire irari ena itemi ni muramwirite na ni ararutire mugambo wake wigi kiria kirathire na mbere kuria reke njuge haha mbere ya television na andu aingi maroria kiuria kiu ni undu uria tukonainie na muthuri ucio nie kuma ria ndambirie kubanga uhoro uyu nie tutire tuonana na munene ona tutire twaraniria na thimu ona ni akiwi tondu ni munene wa bururi na nie njukiraga rucini ngoiga atirire anjira ndugamie ni ngwika the no ndakire anje no nie tutire hindi turi twaria nake ngamutariria kana akanjira ikou uhoro uyu kwanja na ona koni urore television ni turonanirie muthuri uria wimire no uhoro ucio nima muthuri wa Kabete handu maikarite makinyua kamuratina makiaria makihurira thi makinyira patron twiciria atiriri riu andu aituri na hindi yo ni riri acio maragwetwo ni ndie nda kumagweta ngarameta ngandu tanga ni matwira atiriri ithuĩ twikwang'ania na ndiko tuguikara no twathie kumwira uria tukwe riu ri mwiritu wa nathie kamuistiri ahirwo mahumeriri ni gucoka etie ruracio etiria andu ao andu aya magithire na ni matwira kuria mari macoka matwira atiri ni hindi mathie kwira mundu ucio kiria ithuĩ turi yarega atiriri captain oguo reke njuke hau mundu ndagakonani uhoro na munene wa bururi ndoi na nie ndehita mbere ya andu a Kenya ndoiga ndoi atoiri kuria tongoria athure abunge magavana maseneta MCAs mathuritwo ni muingi na kura elders matishaguritwo ni muingi na kura andu aya macaguritwo ni muingi na kura matire na itemi ria kuonereria muingi uria wa macagurire nitugere njira eno nitutige kugera eno atiri gacuri andu acio othe wagweta ri ni ciana cia thuri atinike kuma president kinya MCA ni ciana cia thuri kinya aruti a wira thirikari kuma minister kinya sub chief kinya we kinya madagitari kinya majeshi hakimu ni ciana cia thu kwanyure muciiri
no rutaga mwerekeo ona ugiko thomete ugakinya makerereri no rutaga mwerekeo ithuĩ nĩ ithuĩ athuri na nĩ ithuĩ nĩ mĩciĩ nĩ ithuĩ twĩna title deed mũhuko atumia nĩ atumia itu ciana nĩ ciana citũ ithuĩ tũtiraiga kũrĩa mũgũthiĩ na ũthikĩrĩrie ithuĩ nĩ njĩra tũramuonere ithuĩ rĩ arĩa marĩ ho mbere itũ rĩ Mũthee Kenyatta agĩtũtiga rĩ nĩ maregire gwĩka ũguo tũreka magĩtwĩra nĩ itũrĩreka atĩa mĩaka 24 twarera ciana na thĩna twarĩa ngũcĩ ciake tondũ matioire itemi rĩrĩkũ rĩa gũtwĩra gerai haha ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ Gachuri ithuĩ nĩ tũkũmwĩra ona ateti acio ũragweta haha mathurĩtwo nĩ athuri na atumia itũ na ciana citũ nĩ tũkũmera maga gũtũigua rĩ matikare tũtakĩrĩ na kĩgoko no ithuĩ mũkĩrĩa thĩna rĩ tondũ no mũkarĩa rĩ ithuĩ tũgakorwo iri nĩ kũririkana mũkaririkana na athuri nĩ matwĩraga koguo ithuĩ tũtirĩ mũndũ tũrahũra ona gũtirĩ mũndũ tũrakararia Anita ithuĩ tũraria tũrĩ athuri asante nĩ mũcokerie ngatho mũno Captain Kung'u na Professor Kagwanja nĩ tũngĩikaranga tũteretange tũcokange ciũria nyingĩ ndona cikiũragio haha ũguo rĩ no rĩu mathaa nĩ mathira Winnie aranjĩra atĩ mohoro menjĩra rĩu mũgĩe na kiumia kĩega rũciũ rũcinĩ rĩ tũcemanie kũrĩa kwa Jeff Kuria ĩritho-inĩ rĩa mwandĩki Nyokabini arathire leave no anga nĩagoka rũciũ tũgamwetha mũgĩe na kiumia kĩega Ngai amũrathime tukutane hapa Sunday asante